we ta njira ndiri na nduri handu acemani nake akuite mukondoro nake au kinyete na irwa kioha aca worire ate tondu ko worire he disappeared to where and even most of the clothes he disappeared to where yes no koro indo icio nicio ituturagia kuri andu ana tutimenyaga you never know no koro you never know tondu ndethu matumia tari nyonaga muthoni na wagui makehanirira na ndoka magakira ndo igwakira maria kabenya it is about the opposite gender it's about men mazuka mundu ndebe kwa ryo arube it's about men no it must be about men of course yes a man is involved no ndocio kwa mathikureketie kigwa mawaria na githungu nigetha ndemba upio yes kana maga code language safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Man Simon nina ningetwo Katatuke Homoka ameniweka huru kweli yes and we need to revisit yeah watu wanastahili wa revisit no wega nginyona ria riu makiheo mambirie kuiga tabs itondu tari uri kwari horo wa mabiu ri itukeri horo wa mabiu na ni wega mundu akeuragia ciuria icio tondu is good tondu nigukoragwo na maundu mangikiriga tariu mirengeti iria wakomagira ri mirengeti ira wakomagira tiwe kwanyu gicagi acha guku Nairobi utanaike nyina wa ngari yazire kuto ni njwetio mukomagira where did those blankets go na wenwe wagurite yathire ku they were given out kweu I don't know. You see? No, I just found that they are not there anymore. Did you ask about them? No. Ukimenya ataka niwe gutuirie ku. Kana ruko muganga. Ukimenya atia? Kana ruko muganga. Ukimenya atia? Ole kera kuwa digiota. Thie ku. Athiriri kwina imwe cia guokuragio ukabuatirira wega yes itondu riri ni kaundu turadiscussaga na mundu na turorania atiriri indo imwe citu ithiaga ku men yeah yes men ithiaga ku itondu mutumia ucio agiuka gwaku ri direcirio agiuka okirira murigiti aca na ciake wetwarire ku todo kire moko matheria rungi ora gwa kiambite kureaga emwe ndio kire na TV gwaku aza na kwa kene kwari TV yes siake niwe kuria atwarire na bwana juanga sana yes siake niwe kuria kire atia atwarire ndari kindu atangi account for she will account for everything yes kina ndahaire ngania kina ndekire na kiona ciakure tondu riu murengeti ucio direciria murengeti ucio I doubt yeah yes tondu ni warutirwo na gukikirwo murengeti ungiri ucio warutirwo watwarirwo ku I don't know you see I don't know you see kindu jo ni riri gitanda ri kiuni kende no na andu aya oacio makaga itanda oacio no magurire neguo ndo ni athia kuga handu agikone gutcenjia uragicenjia ri neguo handu ha gitanda ni ndo nginya kingecenjirio tondu na kundu kuingi itanda ici standaga ona muthonia hane we ona kuria kaika gitanda kiu ndagikomera kiu horo wakio ndangĩenda horo wakio yes but the thing is mirengeti na mukondoro ri I have no information we ta njira ndiri na nduri handu acemani nake akuite mukondoro nake au kinyete na irwa kioha aca worire ate tondu ko worire he disappeared to where and even most of the clothes he disappeared to where yes no koro indo icio nicio ituturagia kuri andu ana tutimenyaga you never know no koro
never know. Tondu ndethe matumia tari nyonaga muthoni na wagui makehanirira. Na ndoka magakira. Ndo igwakira maria. Kabenya it is about the opposite gender. It's about men. Mazuka mundu. It's about men. No, it must be about men. Of course. Yes. A man is involved. No, no, you come and get a Maria like a dog. Again, I dare bow you. Yes. And I'm a good language. That is it. No one has Caro. Kagi, you want to Maticana together. Maticanero. Todo do I see the quality horror Mali. Or no, Gloria make it, they won't be able to account for them. Yes. Where did they go? Yes. Tigotawata no, you cannot trace them. Na top necessarily te ko ni mukodoro tu. Kana muregeti. Hey do ria wahikanagia wari na cio kou. Yes. Do mira wonete ikiuma kou. Kando wacio na regi. Do wacio na regi. Na do wacio ni ikiuma. Itiare thuku. Acha. Siathire ku. Oh, you need to do some thorough investigation. You people need to. Yes. Matigakora tumia ya. Halika udumakirira magicira riria ni moi matabanagiria. Ate wahika kundu. Indo iria hena indo ciga no bataire guthie kuoya no we umenye uria ugucumia ku. Yes. Na kuria gucitwara ugakirwo. Na aria matigagwo magacemania magora thio tia kwirire. Tukwambia. Barega gwika uguo umeona sasa. Niona nikio ona kiko kia gwiti karire. Riu na githi ndugukiona riu. Tulikwambia. Yes. Where do they take them? Where do they take them? Tondu tari ungikia maitho na thutha. Urore indo iria wari. Na riu wethe ona kimwe giacio. Kimwe tu. Yes. Turi kindu ungiona. Na ndungimenya wega kuria ciathire. Tondu cithiaga kahora macuka oguo kahora mugorengeti oguo kahora goka tondu riu urona ga TV kara kani ugacenjio kagura nene riwe ngi ukameiga handu kando berengeti ambage gakunju uguo kiratathi kiria gioka na mweru ri ugaikio hau. Yes. Manyita ugaikio hau kiria gioka kiratathi ndi kiu gioka na mweru igaikio hau macuka taguo magaikio hau kuria macoka magathie mathiaga ku tondu mari maku na no wakigurite na indo ciaku. Yes. Na ndwagiathitwo hindi iyo no thone amarora akona tari mahua macio kona we kara icio ndungicagurira we kona no giako muiki wari involved na tiwe icio kara ndungicagurira lage komera masuka makomera motonge ukore oru kura wakari wao ya ona guthama kura wakari wao agikorwo undu wa mbere anything to do with that house nie ndu waceparia na aria toxic moraga magicoka makaiga arenda ucenjie gitanda na mukondo na ni kurarorite ndangicoka nake raitha na nyina ni ndingicoka kuu nisiwezi rudi kama hajabadilisha hiyo kitanda mpaka mkodoro na mpaka nini blanketi na mashits abadilisha kama mimi ananitaka. Kaya katia. Unajua mimi sijakuwa so sijui nani wengine wamekuwa huko. Ahora que mwaka. Nekora rodi. Tula rocio. Voy a dibadi. Out of the demands. Yes. Ona hekwa dali. Uwe gwa dakwira ri. People need to revisit. Yes. No go to grave free men go ko. Doing our own things. Tigatu. Tigatu. Nimbe kodoro weyo. Yes, na mirengeti na mashuka. Na mashuka. Sawa basi. Ndoi riu tweciragia ati tumurimo twa mahindi no kamwe
na ndike ona kiuria kiambere kira ndenda kumuria ndagitari warikia kugeithika ni ngukuria kana thina wa mahindi ni ukaga na miaka tondu na ithuĩ ndora ni turakora twina gathuri kiha na kiuria kingi ona andu aingi muno moritie thutha ucio ni atiriri ukamikisha no ndagitari oka ni ukamuria atiriri niki gitumaga nie hingo ciothe ngikara kana ngirugama ri ndaikara thi ihinda inini ngirugama ri njiguaga tu o mahindi makwa magamba kwa matiathikiriirie amerire ni katiriji Ndagitari we mwega. Ni mwega muno Mansai. Na karibu sana. Asante sana. Ni twakena ni gukuona hindi ingi. Ona ndakena ni kumuona hindi ingi. Na ni tukinuthita na mbere tungatete andu muingi wa bururi. Ona no kunyumite tha ici. Very good. Thank you. Na karibu sana mitambo-ini ya Kameme. Asante. Ni tugugutanyite na tukugite uthiururu. Muthoni ukaiga ndarakuona. Twamwira ni mbura. Ni mbura. Ya no njuge ti mbura. Yes. No andu aria mangora ofici-ini kihwa. Very good. Magituragwo ni mahindi. Niguo. Ningi akimatiga murango-ini. Karibu sana. Ndike kana kwamba gucokia ciuria icio igiri nigetha ugicoke riu ukigeithia muthikiriria kana ukugeithia muthikiriria ucokia ciuria icio igiri. Ngwicia nyambe ngeithie muthikiriria nigetha ngorwo nani nge welcome gikaro giki ngiki welcome. Thank you. Muthikiriria wa Kameme ndakugeithia hwa-ini wa umuthi. Ndera Ngai thengio ni guturehe gikaro-ini giki thie na mbere kumuthomithia uhoro wa mahindi. Ritwa njitagwo ndagitari Ann Nyokabi wa Kamunge ngoragwo ndi ndagitari wa mahindi guku Nairobi. So last time itanacokia kiuria kiu ri Mansai Mone ngoragwo ndi lecturer ni thomithagio horo wa anatomy and physiology na anatomy and physiology. Before twanjiriirie kirathi kieru ri twambaga gwika recap ya the previous lesson ya twathomete ni undu wa mundu mweru watuika wa guka. So last time kana wiki iyo thirite ri ni twaririo horo wa mathina ma mahindi kana mirimu iria itagwo ya mahindi na githungu niguo murimu uria witagwo wa arthritis. Tukiuga arthritis kana guturwo ni mahindi ni haria urakorwo giturwo ni marungo. Ni twagayaniria arthritis tukiuga ni ikoragwo ire mithemba mingi na tukiaria horo wa iria itagwo osteoarthritis iria ikoragwo ikinyita marungo maria manene. Tukiheana example ya marungo manene ni ta maria ma maru ma ciande na makuria munyiginyigi-ini. Oho ni tugire ni gukoragwo ni iria itagwo rheumatoid arthritis tukiuga uria yukaga thiini wa mwiri na tukifafanua tukiuga ni kuri dariri iria ikoragwo igikuhe warning ni uragia mathina ma marungo. Na dariri icio ni twaugire ni guturwo kwa marungo iria tugaga pain on the joint. Tugicoka tukiuga ni ukugia na kindu gitagwo cracking sounds ati mahindi mau ni manjagia kugamba kokoko. Tugicoka tukiuga ni ugia na kindu gitagwo stiffness ati ndurahota gukunjura marungo mau. Tukiuga riria uraremwo ni gukunjura marungo mau ri nirio kio uremagwo ni guchuchuma kana gukorwo kiambata kana guikuruka stairs. Ni twaugire ni ugiaga na kindu gitagwo kuganda iria twetire numbness. So icio nicio ira tugaga dariri cia gukuonia ni urathemwo ni mathina maya ma arthritis. Oho tukiuga ati thino wa osteoarthritis kaingi ukoragwo ukinyita maru makagia na kuiba ahutia iru riake ri akaigwa ni riibite kana arora iru rimwe akona ni inene kuri ria ringi kuiba kuiru ni dariri imwe ya kuonania ati hena thina wa irungo riria ria iru. No tugire atiriri niki kirehaga thina uyu wa osteoarthritis. Tukiuga otoguo wauga ni gukoragwo na kindu gitagwo cartilage gakuniko gakoragwo gakunikire mahindi maria ihindi ria muthirimo ihindi ria na rugongo nigetha itikariane ni hakoragwo na kindu gitagwo ngirithi. Hindi ria indo ici cieri ciatuika cia kunyiha ri thina ucio ni utuikaga wa kugia. Riu ngacokia kiuria giaku wanjuria atiriri thina uyu ni ugiaga no kuru. Riu kiuria kiu ni ndacokia atiriria twathie tukurite niho tugiaga na kindu gitagwo degeneration gukura kwa mahindi maria na kindu kiria gituikaga affected kia mbere ni ria tureta cartilage niria itagwo synovial. Ugo riu niguo twathomire last time uhoro wa murimu wa arthritis. No ho no wauga atiriri kata na Mansai Mo ati no amenyire ni mahindi ni magiaga marima. Jokere njuge yes mahindi ni magiaga marima na tugire magiaga marima ni tondu ni makoragwo maigite indo cietagwo minerals ta calcium. Mwiri waku gituika wa guteria tureta calcium ri iria ikoragwo igitwo thiini wa marima maria ri tutigagwo na iria twetaga the naked bones iria ikoragwo riu na pores iria igucagia heho. Koguo riu niho twonire ni tugiaga na dariri ingi ya thina wa mahindi iria ikoragwo ni kuigua heho
ho thini wa mahindi maku so iguo niguo twathomithitie. Very good. Na kugiciria no to jump start yeah, which is very good. Yep. Riu mathina ma mahindi matigithirire hau no twende gutonya riu gikiro-ini kiu kingi kia mathina maria makoragwo makirotwo no atwirire mathina ma mahindi ni maingi muno. Yes. Umuthi man Simon ndirenda twarie uhoro wa kindu gitagwo rheumatoid arthritis eta muthemba ungi wa arthritis ikoragwo igithumbura. Rheumatoid arthritis to kuga ni autoimmune ati immune yaku ya mwiriri nira hurana na kiria gitagiriire na ni kuhurana kwa joint. Maybe fafanue demorie kana demere wira wa immune system tondu ni system ikoragwo iri very vital thino wa mwiri witu ri wira wayo niki immune system niwe ikoragwo igituhurira mirimo thino wa mwiri witu. True. I want to give a very good example. Hindi no kuragite na kinguki gia COVID. Netwageire na andu aingi mangituika aguthie ni tondu immune ciao ni ciatuikire affected. Aria mari na strong immune ne mahotaga kwigiriria matiagiaga na murimu ucio kana andu anene haga muno. Na nikyo wonaga hindi no ya COVID andu aria mena mirimu ino tugaga chronic illnesses ta diabetes, hypertension, arthritis, immune ciao tondu ikoragwo ithiri ni meragwo metheme muno na murimu ucio kana megitire ni tondu immune ethe matire hota kuhurana. So ugo niguo immune erutaga thini wa mwiri witu. Riu nego kinyaga handu mwiri ukagia na kindu twitaga confusion. Ona ithuĩ ta madagitari na researchers ri tutire twagia na specific reason iria tumaga immune ino etuike ya kuhurana na mahindi. Koguo riu tukagia na condition nino tureta autoimmune disease condition kana murimu ucio tukawita rheumatoid arthritis. Define arthritis togire negoturwo kwa marungo. Koguo neno rheumatoid egoturithia marungo maya. But now ne hagiaga na kindu gitagwo ni ukuhota ku differentiate dena rheumatoid kana dena osteoarthritis. Oko differentiate atia kana kumenya tofauti ni atia. One, rheumatoid eibagia to joint tuothe tonini. A very good example ni to joint twa moko turungo twa ciara cia moko. Ukona ni cianjia kugonyoka, ni ciaiba, ni ciagia na tuthunguri kana tuwibo tuiguru. That is one, tuwibo turia tonini. Rheumatoid ino ningi ni thiaga kanyita mahindi maya manene. Mahindi maya na manene ru matikugia na kindu gitagwo degeneration uria tugire cartilage ni guthira kiria ekaga ni kuiba eibaga ngirithi nayo egatuika ya kumata na ruo rugakiririria makiria niho riu tuonaga hindi ria kwagia heho ri kana andu aria maikaraga kuria kwi heho ta irima cia Nyandarua na gwitu Mount Kenya ri kwagia heho tugaturwo ni andu rheumatoid magaturwo makiria netuikaga ya gutamba ona egatua kuingira thini wa system ingi tuga iraingira thini wa joint yaingira thini wa mahindi tondu ni hari difference ya ihindi na iria twitaga the joint yaingira thini wa mahindi riu ukona mundu ucio ni araturwo ni ihindi na nyama. A very good example ni riria araturwo ni ta kiero gigakorwo ni kiaiba ni kiratura na ni kiraganda. Mansa mutu githie na mbere na rheumatoid arthritis ri ni gwenda kwaria uhoro wa kuiba na guturwo kwa maguru. Na dari uhoro wa maguru ri ni kuma iru-ini goikuruka okuria ciara-ini. Methirimo ni turaga, methirimo ni iguaga heho na methirimo ni iguaga ikihia. Thina ucio ungitamba wingire thini wa kuru tureta maguru kana iria twitaga the leg kuma iru-ini goikuruka okuria kiandari ni akwanjia kuigua uhoro wa guturo ni maguru mau. Akajia kuigua ni tarararakwo kana ni tarahia iria twitaga burning sensation kana akaigua taratabwo ni indo na athie kurora ndarona indo icio. Riu hau kuonania ni tambite igathie ka affect ginya iria tureta mahindi nyama cia mwiri na iria cietagwo the nerves. Na riu gwenda kwaria uhoro wa rheumatoid arthritis uria affectaga iria twitaga the nerves. Thina uria wonekaga muno ni wa kuganda. Kuganda andu aingi matimenyaga niki. Kuganda ni rio raigwa ni ta maguru maku ni makuire. Totaramaigua exactly that is the word. Ukaigwa ni totaramaigua. Hindi ro taraigwa maguru maku ri kuonania nerves ni cianjitie gukua kehuthiriritwa riu kana ni cianjite gutuika affected.
nigetha mamenye uhoro wa nerves ingigukunya man Simon ni ukuigua ruo reason kwina waya iria iratwara information na nicio citagwo the nerves irathi igatwara nginya ira twitaga the central nervous system ira twitaga the brain ngigia na gukua handu hanini ri niho riu twanjagia na kugia na thina wa kuganda ukaigua maguru mau nduramaigua kuganda ku kungithie na mbere ri ni tugiaga na kindu gitagwo burning sensation ndigwa araigua maguru mau magiakana utukumageria gukoma mehumbirite mirengeti ri maguru mau ni marakana kahumburia amaruta ningi makaigua heho rugo niguo murimo wa rheumatoid utwikaga wa gutamba maybe mundu no anjuria atiriri rheumatoid no ndagitari niki how twauga autoimmune kwe antibodies irarutwo ndateteria nigetha thie haria ha mithondekere igathie specifically to the joints ikaibithia joint na igaturithia ni tuthie riu hari uhoro wa riri wa guthondeka ndikahe na kiuria tobe tukinye hau ni tuthie uhoro wa ni atia ithondekagwo tondu muthondekere wa arthritis ti undu umwe na ndaugira guthondeka kwa arthritis ti kunywa dawa cia calcium tondu thia mwiri agakwira ndenyete dawa cia calcium ni ndukahe iyo tio treatment yayo he guthimirwo thakame he kuhurwo mbica na mbica no ikorwo iri the normal x-ray na no ikorwo iria twitaga ta cia MRI hari guthimirwo gwa thakame ri tukoragwo tukirora ki area deathre osteoarthritis ne bisha ihoragwo nigetha ikorwo ikionania structure ya kirungo kihana atia twina cartilage twina thinofio mahindi mare ni manyitete ligaments iria i joint icio cieho iyo riu nio procedure ya guthondeka osteoarthritis no ino tureta rheumatoid no ginya urithimirwo thakame niki kiroragwo thiini wa thakame tukoragwo tukirora factors kana inflammation markers indo iria irehaga inflammation ni twikaga test o hakuhi ta ithano digocinem tondu twonia ningi twa manemu ri urona mundu okite na karatathi ndirathimiirwo ici ndagitari njira riu kandi murwari so reke tuge ni tuthimagirwo thakame na ndagitari no okoragwo akidecide niki giguthimwo no uthimiro test igere no uthimiro test ithano depending no ria ndagitari waku atwika wago kumenya kwe dawa inyuagwo na ikoragwo target ni kurwa inflammation kana ni kugoithia inflammation you know ige explain kidogo physiologically ure inflammation yukaga ri one thing mwire ni detectaga ni kwagia na kindu gitagwo pathogens kana thu cia kurehe mirimu ni cioka thiini wa mwiri mwire ucio ga detect ukanjia riu gutuma soldiers iria twitaga antibodies nigetha ithi ciurage ki ithi ciurage murimu uri oroka kana pathogens kana bacteria iria iroka thiini wa murimu process yothe ya inflammation no ginyeregia na wuibo na kugia kwa mai kogo joint iria nikio igiaga na mai so na ithiru tugithie go test kuria thakame ri turarora agency cirarehe inflammation ire ithiini wa mundu uyu cioneka tuka make diagnosis at mundu riu ni agia naki na rheumatoid arthritis leu ha treatment tukoragwo target ya kuguithia inflammation nigetha tukorwo tukinina ruo if you go to painkillers kunywa painkillers itherire gutire kindu rateithia murwaru reason painkiller ni ya ku block the pain but the cause of the pain kuria thiini ri which is the inflammation ri keirwo care kogo straight and good treatment neo etuteithagiriria hari thina uyu wa rheumatoid arthritis. Thank you. Good. Na tugicoka ri kiuria kire tukwamba kuyuria tukwamba gucoka ciuria kana maundu macio meri wariti horo wamo osteo na rheumatoid tuuria tirina nikio kiuria kire tukurania no ukorwo nacio cieri. Good. Thank you. Asante sana nima ni mitambo-ini ya Kameme Keuka mwingi nigetwo Man Simon nina nigetwo kata tukihomo na goko studio twina ndagitari Ann Kamuge na tuthiete na mbere kwaria ndeto yegemainie na arthritis na twakorwo twakinyia hau turania atiriri kana no ukorwo na arthritis ciari uthio thimirwo wirwo riu atiri undu ungi wina cio cieri. Yes, it's possible no ukorwo wina cieri na explain tone ni atia ukwenda gukorwo na cieri mostly nere kwikoragwo ikianjia nigetha ugie nginyeri egi the moment wagia no treta rheumatoid arthritis na itanacokia kiuria kiu kata na Man Simon reke nyongerere point on rheumatoid arthritis ne affectaga matwikaga ako affectwo ne nyitaga ciana muno na atumia
ni undu wa immune gukorwo ciethĩ. So tugaga prevalence of a disease ikuoneka kuri andu anini na haria twaugire osteoarthritis yonekaga kuri andu akuru tondu ni kurika uria turathie tukurite. So going to your question woria kana no ikorwo both. Dauga ungikorwo wina rheumatoid arthritis na ika end up gutuika osteoarthritis. Gitumi niki? We go back hari definition ito ya osteoarthritis, wear and tear. Wage rheumatoid arthritis no ginya cartilage area kunekeirera tugaga protection layer ya the bone no ginya eririka netuike ya guthira ne kuninwo ni undu wa kindu gikindeta kiretwo inflammation haria joint ni uria irahurana. Cartilage ya thira the next thing yekoragwo iki affect riu ne bone tondu cartilage ni ekunekeire so ekanjia riu mahindi kuriana. So rheumatoid arthritis igacoka igatuika osteoarthritis. Nyongerere kaundu kangi hari osteoarthritis tondu tukire guthomithia muthikiriria mwiroreri witu nigetha makorwo makimenya. Osteoarthritis ne ekagwo kindu gitagwo grading kana classification. No uke tukuhure bisha tuone ni hindi iria itagwo mild stage. Tuhure bisha tuone it's at moderate stage kana tuoneke iri at severe stage. Iri mild na moderate hakwa jugaga is very treatable and manageable. Ogwo ni kuga atia dariri cianjia guka kamwe twiriri wathi thibitari gukorwo at the early stage ya murimu uyu ni uguthondekeka. But twathi haretwo severe stage ni hindi ihendererekire riri othe twagia ginya ta rheumatoid ikoragwo very hard to treat. Uha hakoragwo ari kufa kupona na ikio twiraga arwaru aitu kana thikiriria aitu thi kwi ndagitari tiga igwika ki painkillers. So ndacokia kiuria kiu ati ni na rheumatoid ikaend up gutuika osteoarthritis ginya haria tuga cartilage ni yareka ihende na ihende rigatuike naked shikahutania tukagia na osteoarthritis. Ndirona kiuria kingi na ndegwa ta hutio hanini. Ni kuri mirimu iria tugaga riu ati mirimu yo ni mirimu ya kumanage. Atwage murimu ucio riu atikorwo na ndungi ni kumanage. Uyu wa rheumatoid ri ni treatable kana tondu waria uhoro wa immunity and all that. Is it treatable or is it manageable? Okay. Kiuria kiu kina ritwa treatable, manageable and curable. Treatable, manageable, the answer is yes. No 100% cure ikoragwo 50-50. Reason tugire ni autoimmune. So mwiri uyu waku ri na ndauga haria we even as doctors tutire twamenya the reason as to why uraruta kindu gigathie kuria thiini wa joint ciaku ri riu okaga tugeka kindu gitagwo proper management and treatment. Koguo riu ugakorwo ukionio how do you manage this pain. The pain ino ikoragwo very severe no utinde nyumba ukomete ni ruo ru. So no unywe painkiller ciothe cie thino cituike resistant gutire painkiller irekuigua. So riu ndugagikuonia how do you manage this pain. Okorwo kwina woibo yo tugire ni ukurehe kindu gitagwo deformity moko makagonyoka. Koguo mundu ndangiruta daily or his daily activities wega tondu moko ni magonyokire. So tukamuonia how do you prevent gukonyoka guku ni twikaga physiotherapy. Riu tugaga physiotherapy ri ni ria itagwo rehabilitation. Uronia uracokia mundu uyu back to normal. Na all this achievagwo ungioka kuona ndagitari on time. Yes. Tondu riu we ni ndagitari na we ni wacemanagia na andu aya hakinyaga ati mundu ka thibitari hindi agonyokire twara hakinyaga riri one thing kindu gitagwo lack of knowledge na ignorance. Jari uhoro wa lack of knowledge kwaga githomo giki. For instance umuthi ni tureka kaundu kega muno tondu maybe ni twarich andu aingi ngiri nyingi mamenya uhoro wa dariri ici. Mundu utari wamenya uhoro wa uria dariri kana murimu kagari we atengagirira tutawa turanyuo ni neighbor kamwira you know how do ni lack of knowledge iroka ate ndamenyaga na ndaramenya kogo ndarona fata wa guthie thibitari. That is one reason. Haha hage twauga gukorwo we ignorant, you don't care. You know kogo ukaignore maundu mothe. So topic ici turatuika kurehe guku memerekia-ini ri ni iramateithia nigetha magie na knowledge na matige gukorwo me ignorant. Another thing, poor management ya condition ici. Die kana ndauga ni nguga kaundu koru but
mathibitari maingi matikoragwo na dawa kana ugathii ukandikirwo dawa igakorwo iri very expensive ndungi afford koguo kahuthira iria twitaga shortcuts kunywa mithete na kubara-ini agi you know all those things so economy ya Kenya nayo tijego guo muno tukaga ku afford proper medication kana treatment thank you good ntuko tugicokereria na tugicokereria he handu ndaiguite wa gweta hindi wengi ukeri uhoro wa situation ya osteo igituika ati ni extreme ina kuria ni thiete muno ndaiguite waria maundu makoraine na surgery ndaiguite wa gweta kaundu ta kau uguo na ningwendaga riu hutie hau nigetha utwire riria kungituika ati mundu ni aragikwo surgery kana ni arathinjwo ni kiarekwo hindi yo tondu no wega ona muthikiririe witu nake amenye ni twacokereria good na nguririkania gikoro we na wina kiuria na ni ukwenda kwariria ndagitari no mwaririe kuhitukira 20014 no egucokeria kiuria giaku na muthie-ini no ari tuhe namba yake nigetha ngikorwo hihi thina waku ni urabatara muonane imwe kwa imwe ni mukuhota gukionana tucokererie o ringi ndagitari na ni twakorwo tuorania uhoro wa kaundu wa gwetete hindi wengi yes wakorwo wa juria uhoro wa arthritis igiaga gutuika well managed kana igiaga guthondekwo complications iria tugiaga to an extent tugatuika ni tuguthi gwiko surgery surgery iria turario horo wayo ri ni uria tugaga how hathirete hakeherio tugekira iria twitaga artificial joints kana artificial bones nemane gutuikaga arthritis igiaga kuhono wega ri remember tugire it's wear and tear kureka ihende ginya rikaya guthira murwaru agakorwo ina a lot of pain kumwehereria ruo ruru ri riu niho riu tuthia tugeka kindu gitagwo replacement a good example ni ta hip replacement na knee joint kana iru rigekirwo replacement involvaga ki kuria kurikite guothe gugathi gukeherio all right tugekira iria twitaga artificial joints kogo ni tukaga na joint njeru igekirwo thiini wa irungo riria tondu ni twehereria kuria kweherio fiore riu agekirwo joint yo aka go back to the normal movement again ni twikaga kindu gitagwo joint fusion twaga gweka replacement ri ihende riri yari rifuthite kana ririkite ri rikeherio tugacoka riu tukanyitithania iyo yetagwo joint fusion koguo icio ni advanced methods of treatment ya osteoarthritis iria irikite fio he kiuria ndonire kiurio last time niki gitumaga tweko riu surgery icio ri still tugathie na mbere kuigwa ruo angi maiguaga ni tamaraganda kana ni tamarahurwo ni sparkle nikiuria ingienda gucokia ati replacement ya joint iria ngikwo wega ri tutikoragwo na any complications but nituthiete cases ingi tukona makagia na complications riu ta cia kindu gitagwo numbness kuganda tumetaga ni operation inene it's a major procedure so in the process riria kuria kuratinio ri no kuritinio mikiha ya thakame no kuritinio nerves na hare hothe hahutio nerve netikaga time go regenerate back kana onekaga gukura ringi koguo nikio my experience aga kuganda alright agena maugaga ni maragia na kindu gitagwo thimako yugena gikuyu wega spark kuthini o nerves ici kigeria gwethago kuria ciatinire irio ri ikigeria guhitukia information ri iga create shock effect koguo rutumiraga shock thibitari kuri ndagitari wa gwikire operation iyo umwire what is going on another thing no kugiaga na infection thini wa joint iyo procedure ni yakirwo wega but maybe gukagya na misalignment ya plates iria ciekirirwo thini igakuruta nyama kana ihende hakagya na infection koguo makagya na mahira thini koguo no thina magathi makarurwo so ni twarora niki gitumaga surgery ekwo na complications ya surgery igiaga gukorwo njega yes na ne ugire horo wa rheumatoid arthritis waiga muno ni ciana na atumia haya twehereirie athuri niki tondu ugire ni horo wa ukonainie na immunity yes okay tukuroraga atiriri ni andu ariku ma affectagwo muno so dinauga arume matigiaga thina uyu arume still kana iria tugaga the male gender onayo nigiaga thina wa rheumatoid arthritis but tukamiona muno kuri atumia kana iria twitaga the female na ciana
Koguo tukiurania thina wothe ukonainie na maguru, thina wothe ukonainie na joint, mostly wendaga up rutio yaku riu ya arthritis. Ya arthritis. Yes. Okay, kiria kiu no nduike wa go diversify ninge tutigatuike ati hindi ria andu maturwo ni mahindiri ati no arthritis menayo. But remember, to define arthritis ta guturwo kwa marungo na ni hari irungo na ni hari ihindi. So guturwo kwa marungo hingo ciothe tukoragwo tugiciria uhoro wa arthritis, tugeciria neriku osteoarthritis, rheumatoid, septic arthritis kana gout arthritis. Test ni ciire twira mundu uyu ena thina uriku wa the arthritis. Na no gwete uhoro wa ri uria tungikorwo tugiturwo ni ta mahindi. A very good example ni ta ihindi ria kiero. Andu aingi ni mokaga magituragwo ni mahindi ma ciero na magakorwo makiganda. Ihindi ni na kou theinie na ni hari difference ya guturwo ni ihindi na guturwo ni nyama. Nyama ni hagiaga kana ira twitaga muscle, thigh muscle. Ni hagiaga na kuhiuha kwa kiero. No ihindi na kou theinie wiguaga ni taraririana na kou theinie. Guturwo guothe kwa ta kiero ri kaingi turehagirwo ni thina uria witagwo wa hip arthritis. Ni hari ria itagwo nyangithu, the hip joint. Ingigĩa na arthritis kana ikorwo ndiratwara thakame wega theinie kana igina dislocation ni guturithia kuguru specifically on the thigh bone. Very good. Na heka undu agwetana ni ngukendo gicokerera muthikiriria wi haho raiga ni araturwo kana iru rimwe riake ni riraimba na ritiratura na tiratura. Good. Nima no tugie na guturwo, I mean kuimba kwa iru na tiritiratura. Woibo wokaga atia tuthie hari riu uria onset up to the end point ya thina wa marungo ma maru. Jugira iru nirikoragwo na mahindi meri mahutanitie. Ihindi ria muthirimo na ihindi ria mahindi meri ma muthirimo na ihindi ria the thigh bone. Ni hakoragwo na kindu gitagwo the cartilage. Okay? Cartilage yo riria rianjia guthirari. Na kou theinie no kuingira kindu gitagwo bacteria ri ni tukugia na woibo. Na tutiturwo. Guturwo kuriuka hindi ria cartilage irithira riu twanjie kuhutania mahindi maria tukagia na kindu gitagwo friction. Friction yo ikurehe wear and tear, initiate ruo. Koguo no ukorwo giturwo kana ukorwo no kuimba kana ukorwo wina woibo na ukorwo wina guturwo. Kindu kingi kirehaga woibo hindira ku theinie kwagia na kindu gitagwo inflammation, ni tugiaga na kindu gitagwo mai kuingira theinie wa irungo. Handu hothe hagia mai ri ni kuimba haimbaga. So nikio wonaga mundu ni oka ni aruto ta syringe igiri cia mai. All right, good. Another thing, no akorwo akiimba either hakorwo hena kindu gitagwo ligament sprain kana tendon tear o ku theinie wa iru riu. Yes. Very good. Good. Na ni twari horo wa iru ni reiba na ritiratura. Haya, iru na rio ri ni riagia na ruo na ni raganda. Kuganda hingo ciothe ndaugire kura involve nerves. Ni kuri nerve iria ikoragwo ithiete theine wa maru. Nerve icio ingikorwo hihinyitwo ira tugaga nerve compression ni tukugia na kuganda kwa maru. Na riria maru maganda mundu ni rio gia na kindu gitagwo stiffness, akaremwo ni guchuchuma. Tondu nerve ni yetumaga information mundu arenda gutamburukia kuguru, mundu arenda gukunja. Ya compresswo kuguru kuu gutingi kunjuka kana gukunjuke. Yes, kuganda. Thank you. Ntugucokereria tuko tuweka tari wind up. Tondu ni ngiui arthritis to icio igiri ni njui kuri ona nyingi na tuko tukiaria horo hacio. No tugicoka ri ni gathina keho na ni njui uyu arugamirire andu aingi muno na nikio ngwenda hihi ukaria na njira ta njararie nigetha kiuria giki gitige guikara gicokaga tondu ni kiuria gicokaga muno. Gwiciria muthuri ni maraturwo ni makinya muno, ni marahiuha ti guturwo kuhiuha ni marahiuha makinya muno na ngugicia tugicokereria ucio niguo ndu ria riu
tukwamba kurora nigetha ugerie kwararamia kidogo kira kingituma tondu kuhiuha makinya ri mundu no age kuona ta tari thina ucio munene tondu tiruo it's true nditiguo kogo mundu ne gwikara na thina wa hiuha makinya tari ne ndanaigua andu aingi ukaigua mundu akwa need kuona thina ucio munene nditurona no ne hiuhaga makinya Rau kau niko tugire kuraria. Yes. Rau ni tugucoka hau. Nigetha hihi tugerie kwaramia thina uyu. Nigetha mundu agakire na thina ungituika ati muico ndukumucungiriria thina munene. Ni twacokereria. Asante na ni mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi na tukirikiria ni tuoria ndagitari tikire tu o kwararamia ndeto iyo ya uhoro ucio wa kuhiuha maguru. Ndrona mundu raiga ruo makinya akaiga nimedungwa shindano 3 moja kwa wiki na bado unginake akaiga ndagitari hiuhaga makinya muno na ndituragwo ugathina gaka ngwicira na ndrona message ingi nyingi muno on the same issue. Yes okay haha hena kindu kiretwo kuhia kanera tureta burning sensation thini wa maguru kuria makinya-ini na hena kuigua ruo ne twaji horo wa kuigua ruo hari kuigua ruo ne hari kindu gitagwo kadira we call it the heel bone kau kaige niko gakoragwo gakiigua ruo and the kind of pain tuiguaga ne pricking pain urakinya ukaigua ugitheshwo kana riria ura walk nirio uraigua ugitheshwo heel bone kana ria twitaga dira nere tendency ya kugia kindu gitagwo calcaneus spur kana iria twitaga osteophytes ikoragwo ire bone growth ati kahindi karia ni gakurireire kahindi kangi iguru but very sharp so wakinya thiri gagakorwo gagiguthesha iyo riu niyo itagwo pricking pain na niyo ikoragwo the cause ya guturwo kwa dira twacokeria kiuria kiu but now I want to expound further tugia niki kirehaga dira no gukorwo ikigia tunyamu tureta osteophytes kana iria twitaga heel spurs dira nere ukoragwo ukihuthira maita maingi than any other part of the body maybe kana na dira tuchiraga ni cirutaga wira uri muingi muno ungikorwo ni mundu ra walk muno ri no korwo rekira iratu itari na dira njega riria twitaga the sole korwo itari njega ri kahindi karia ni kuhihinywo kahihinyagwo na kathi kahinyitwo gakagia na kindu gitagwo inflammation no turia go explain ite hari ya mbere mwire uka detect ati kahindi karia ni kanjia kurwara so what the body does it depositaga much of calcium thina wa haria harahihinywo calcium wira wayo ni gutufomera mahindi thina wa mwiri koguo hakagia na extra bone growth tondu too much calcium ni atwika deposited haria kadira-ini karia tukageisha riu tureta osteophytes ikarehe riu ruo ru ongenake ni auga we ni kuhia ahiaga maguru iria twitaga burning sensation uraigwa maguru mau ni ta marakana makinya kuria thi kuya nginya ni gukunyarire-ini na ngiru no kuria makinya-ini whichever part it is na ni kuhia arahia ri iria tureta burning sensation ri the thing tukoragwo tugikwere muno ni iria twitaga peripheral nerves nerves cia kuria thiri ni ciatwika damage kana ni ciatwika cia guthuka one ya guthuka ni iria tugaga nerve compression nerve supply ya maguru ri yumite o mugongo-ini uria twitaga the salaba sacral region haria tuhagira mushifi niguo nerves icio igaikuruka nginya kuria maguru-ini nerve no ikorwe compressiirwo kuria iguru and that now gives me topic ya next week guturwo kwa mugongo no ria guturithagia maguru magatwika ma kuhia so ingikorwe compressiirwo kuria mugongo-ini kuria twitaga the disc na the lumbar region ri ni tukugia na kuhia kwa maguru no angikorwo ni kuria the fio ri ni twiciragia mundu no akorwo na murimu wa cukari tondu andu aingĩ na makoragwo mena murimu wa cukari na tugaga cukari ni ria twagia na high levels of glucose thini wa thakame igatwika toxins kiria ithukagia ni iria twitaga peripheral nerves na nita cia kuria maguru-ini koguo no ukorwo wina murimu ungi uraguthukiria nerve na ndaheana very good example ya murimu ta wa cukari another thing kuria thi ni kuri kanyamu getagwo karwambu getagwo the fascia niko gakoragwo kanyitithanetie ikinya
ikinya rikoragwo na joint ithatu nigetha rinyitane ni tukoragwo na karwambo twitaga the fascia fascia yo ungikorwo wina kuguru kuria twitaga the flat foot nona gandu aria makinyaga thi akamanda thi ndarika akaria ni tugiaga na go strain kana ko overstretch karia karetwo the fascia tukagia na condition twitaga plantar fasciitis one of it ega present na burning sensation athuri nio methino wa kuhia maguru muno uric acid egikorwo nyingi ni turehaga side effect ya gukorwo tukihia maguru na tugaga uric acid kainge ni onekaga hari unyui wa njohi na kuria iria twitaga red meat na ndinaigirira njohi kana red meat no ugiria in excess etuheaga byproduct ya kindu gietagwo uric acid gigathi kuria maguru-ini tukagia na thina wa kuhia hia nikionaga heka dawa maheago getagwo purine airumia ingi ni makoragwo makoi makoragwo na komuhuko aigua hia agakameria kuhia kuria gugathira tondu ni gathiaga dawa yitagwo allopurinol ni gathia ruga kanina uric acid iria gucinaga kuhia kuria gugatuika kwa guthira another cause erehaga thina uyu wa kuhia kwa maguru ri ni thina twitaga wa venous insufficiency ati thakame ndiracera wega kuria kwa maguru thakame kwaga gucera ni undu wa maundu meri either korwo nduri na thakame ya kuigana na andu aingi matimenyaga dalili cia thakame ngikorwo itari njiganu thiini wa meri koguo ni ngumera nigetha magakorwo makirora thakame korwo ndiracera wega tondu ti njiganu kana ikorwo mikiheria twaraga thakame ri na muno niri ecokagia thakame na rugongo iria twitaga the veins ri ni hingarite high levels of cholesterol no ikorwo ikihinga mikiheria thakame kaga gucoka na rugongo mansa mwingi titiria haha kwaga thakame ya kuigana ri condition iyo tumitaga anemia thakame yaga kuigana kuria ri maguru mari ona ni kuira mairaga makahia tondu twina anemia so different disease conditions no ikorwo ikirehe thina uyu wa kuhia kwa maguru so no wega mundu urahia maguru agathia kona ndagitari agakorwo na time ya kuigana akamenya niki kirarehe agathondeka thank you no akigwa ni njui wenzako ara maima na kiuria kiu ni mataukirwo wega ndagitari ni atariria wega ndagitari tuhe namba okay Rachel Ngugete njĩtagwo Ann Kamunge ndagĩtarĩ ũkoragwo gũkũ Nairobi ngĩthondeka mathĩna ma mahĩndĩ so nĩ thondekanagira gũkũ Nairobi na kũndũ gwĩtagwo Thika kũrĩa ngaroka rũciũ mũndũ ũngĩenda twaranĩrie ũhoro wa thĩna wa mahĩndĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0721902613 Demashokerere rege 0721902613 na rusho gakoro ndetheka. Asante sana. Asante sana. No kigena weekend njega. Yes. Na utungata mwega kwe muingi wa bururi. Asante sana. Thank you very much. Thank you too. Oh yes, tagwo Tom Mwangi rwimbo rwitagwo no ajikirire ngoma rwatakinyiria thinacara hitukitie ndagika 27 mitambo-ini ya kameme kau kamuingi tukihumuka nie njitagwo Kata. Yes, na niko getwo DJ Giant 254. DJ Giant 254 na heka undu gokaga gatagata-ini ka riri. Yes. Ugithikiria rwimbo rwa mundu gwitwo Tom Mwangi ni rwimbo rumwe rwa nyimbo iria nyendete. Ugithikiria ria rwambagiriria ri. Amba akamwira atiriri. Mwendwa kuonire ndahiuka nda. Ndaigua ngoro yakwa no nginye kwaririe. Nginya ndagieka muno ni wendo waku. Macoka matwarana. Yes. Oya gicoka akiumagara agithie akihe mihango kimutiga
After rĩngĩ ona rĩngĩ ũreciragia tiguo akehe mĩhang'o. Yes, andũ rĩngĩ mathaa mangĩ mũndũ aikarĩte ũguo nĩ ũingagĩra kũrĩa mitandao-inĩ ũgakĩona kĩrĩa kĩrakĩarĩrĩrio kũu, kana ũgakĩonaga mũndũ rĩu kũu nĩ kũrĩ matherapist aingĩ mũno, ũiguaga mũndũ uga atĩrĩrĩ tafadhali libane jina langu ũkona rĩrĩa thigithĩtwo atĩ I was married aga bla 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 ngĩkona no ngĩcoka niĩ mũndũ atwahikanĩtie nake rĩ nĩ twatiganire nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩna na nĩ arakĩenda tũcokanwo, ngwendaga mũndeithie kana wĩre followers yaku no korwo nĩo mangĩka atĩa. Rĩu nĩo kũu kĩrorera gwetwo page twĩkuo tũkoragwo ũthiaga ũkona mũndũ andĩkĩte hai fulani njĩtagwo ng'ania na kini rĩtwa rĩakwa ũrĩhithe nĩngoragwo ndutaga wĩra kĩna njĩkaga ona. Rĩu rĩ ndathiĩ ndakora mũndũ ũmwe arĩtie ũhoro wa rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo ũgũta, akauga atĩrĩrĩ tondũ niĩ ndathoma thĩinĩ wa rũgano rũrĩa kũheanĩte rĩ nĩ mũndũ rũme arari ũhoro wa ũgũta wa mũtumia ahikĩtie na ũgũta ũrĩa ararĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ we agoka agatuĩka atĩ nĩwona nĩwacemania na kairĩtu ti atĩ amũhikĩtie arĩ mũtumia atĩ kana atĩ nĩ andũ maikarĩte no mwanake ũrĩa mũhika ihinda rĩrĩ mũrahikania nĩ agũkenia ona no igego rĩaku na nĩ rĩu ũgĩtuĩka atĩ nĩ mwakinya nĩ kũhikania rĩ nĩ ũkĩonete no kĩndũ kĩa mbere mũmenye mũtumia akĩrora agĩtuĩka nĩ agũkũhikĩra rĩ ndakũhikagĩra nĩ ũndũ mũno ũrĩa we ũhana wĩ mũndũ rũme akũhikagia nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩona atĩrĩrĩ haha ũyũ angĩtuĩka ithe wa ciana ciakwa rĩ nĩ akahota gwĩtungumania piũ na ciana ciakwa itikarĩa thĩna kana akandeithia atĩa ona tiwe kaingĩ ĩkoragwo ciana iria mũgagĩa nake rĩ rũciũ rwa ciana aroraga mĩaka ĩngĩ ĩroka mĩraihu mũno na kũu we okĩrora ũthaka wake na ũrĩa ũngĩtuĩka presentable na ũrĩa mũngĩtuĩka mwathiĩ kũndũ nĩ mũgũthiĩ ona ũkeragwo ũkona mũtumia waku nĩ aratuĩka center of attraction. Atumia kaingĩ matiroraga ũguo. Na njũria atĩrĩrĩ nĩ thaa ici kana ũraria kahinda kahĩtũku thĩna wakwa rĩu ndĩraria na mũtũrĩre wa tene arĩu matihana ũguo arĩu marora kĩrĩa kĩho nĩkũria tondũ rĩrĩ waigua ta ndora hena andũ rathiĩ ũguo kĩgua kwaraiva nja ũhoro tondũ no wega tondũ mũheani rĩ ngwĩciria nĩ wa rika rĩu ritũ na kũu tondũ rakĩigua mũndũ mena ciana ithatũ rĩ nĩ kuga atĩ nĩ wana hau nĩ ndangĩbiti thaa ici thaa ici matiroraga potensi nĩ kũũru Ngai no arĩũka kũmũteithagia agĩteithia ciana cia ndigwa nĩ arĩũka akamũteithia ona bifo akinyĩte rĩu ũgakorora rũciũ rwa ciana ciaku rĩ arambaga gũthima nĩkĩ wĩkĩte ti ciana ona nĩkĩ wĩna kĩo nĩkĩ wambĩte gwĩka thaa ici aya rĩu rĩ thikĩrĩria mũthuri ũyũ akauga atĩrĩrĩ we akĩhikia mũtumia ũcio akĩmũhikia ihinda rĩu mahikanagia rĩ onaga we amũvaraũnaga arĩ mũndũ very hard working na nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tarĩa ũiguaga rĩngĩ ũrona okorwo nĩ thaa iria arathiĩ wĩra nĩ wonaga rĩngĩ okorwo nĩ rũcinĩ mũndũ andĩkĩtwo wĩra taũni nĩ arakwĩra by thaa igĩrĩ ngoragwo nginyĩte taũni ndareuma wĩra akaigua atĩ nĩ aumĩte wĩra mathaa ma mbere na kĩ koguo akĩona mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mwega mangĩambĩrĩria mũtũrĩre na magĩũka na mĩtaratara ĩrĩa ĩgĩthiagwo na magĩthiĩ tuga nĩ wife material rĩu nĩ waigua ũcio rĩu rĩ hena wife material hena ũngĩ wa gũthiĩ out rĩu ũyũ nĩ wife material rĩrĩa athire na magĩa kana ka mbere rĩ ũyũ agĩkiuga ĩhĩ ona kĩrĩa ngwenda kwamba gwĩka rĩ niĩ ngwenda kwamba kũrera kana gaka ndĩrerere kana gaka ka mbere nĩgetha tondũ rĩu nĩ ũndũ wa wendo ũyũ witũ rĩ ndĩrerere kana gaka ka mbere ona ndikwenda mũirĩtu nake ona kĩmũra hatirĩ thĩna tondũ nĩ ngĩrĩ kawĩra ndĩrakĩruta kegega karaingĩrĩte nĩ kũgũsapoti waituĩka kĩ house wife agĩikara mũciĩ akĩgĩa kana gakerĩ agĩa kana gakerĩ rĩ haha rĩu nĩho akirire akiuga atĩrĩrĩ tondũ kambere nĩ ndarerire rĩ na nĩ ndonire ũrĩa gwathire rĩ no tũgĩe mũirĩtu atũteithie rĩu kũrera gaka gakerĩ nĩgetha naniĩ rĩ tũngĩhota kĩrĩa warehe nani ngathiĩ ngamatha rĩ tũkonganĩrĩria rĩ na mũthuri akĩigua handũ hau nĩ hega nĩ areciria no rĩu thĩna warĩ rĩrĩ kuona wĩra
tondu riu wira uria arutaga mbere ria ri ambire akirugama koguo ndangiacokire na ti wira akiugaga ati mawira maria mathomagirwo andikitwo handu kwendia kabutiki kwendia nguo koguo nona mawira mangi ringi ndubataraga gukorwo thiete college guthomera kaguthiaga umuthi rucio hena ungi na ringi ona kuri marihagwo ro muthenya nigetha wakoroka rucio ndukahingwo akorwo tu hau gwe standby koguo kindu kia mbere riu kiria mwirire riu ri amwirire no handu ha gutinda riu wambirie gutamaki thaa ici ri wi nyina watona twiri na ndihori ikoguo etha kawira karia uraigua ngoro yaku yendete ingienda na muthuri ucio ndakire supportive muno nigetha ndike atia nguigire mutumia agikira akiuga atiriri na tondu nie teneri ndo yo horo wa tumikawa uguo horo wa mikawa na kiri kuruga na kiri iri ingeiga gega kwa thaa ici ri na ndikaige kundu gutari kuraihu muno na guku tuikaraga ri ndihotaga guthie o thaa iria kungituika wira ni wahutha ri ona ngai nuka ngarora kana na ithe mutumia ucio ti mutumia mwega ucio akirikiara biu mutumia mwega riu muthuri akigwa idea ni njega o gatao ni hakuyo haria maikaraga ri gatauni karia ke hakuhi ri agithie athie ri agigetha handu gatuka kana kanyumba aigathondeka wega akimuthondekera kamukawa kega na akimwira riu ri ambiriria wira mundu kigutareke ni muru kigutara kireto etikarie ukira ko staff gikue mutumia ri agethie wiki ya mbere riu no menya riu horo wa mikawa no ringi mikawa na tari minene muno ri no iguaga kuri kundu mundu afataraga ugakorwo urokete tene ni undu wa iria tondu riu ukagira iria kana ni undu wa kwamukira iria musti ni kwamukira tondu ingi koragwo wethete mundu wa gukurehera kana ukadroperwo koguo ni afatara kuroka tene ni undu wa indo iria irio ringi breakfast ringi nduma ana ngwaciri ukaruga tene tondu ringi mikawa kaingi ne hinya muno kore ati irare yo ringi sausage na bacon na ndu ni anduma safasi madathi na niwe madathi matikirwa go hoini ate maare ni hau na he uri nyona na he kungi bandu ngiruga nginya na maguta ma kurara koguo no nginya ru uroke na uigwa wambe otherukie maguta mahiuhe nigetha ikira madathi na riu ri mutu no ukirare okandite no riu no na riu guthondeka madathi no nginya ukiroke ni undu wa gutinia na kina gwithondeka na makiendaga na iko hena mundu rakiruta kuria riko ri we ugako wi haha ha kuingiria ni undu wa kumatara ningiri ukora mikawa yo ina competition riu koguo ri we wara ni indathiria kuhiuhia na ria kumurugano matinge sabondo matikorogwo mahana undu ona matihiuhagio maita maingĩ wakona uratigitie mama unaigua mundu akiuga ati ukwenda ihehu kana ihiu tondu riratigarira ararite nirio hiu ni rikuma na niriumaga riu agikiuga thutha wa kuruta kindu wiki igiri ithatu iguo mweri umwe akiambiriria kunegena muno tondu ni arabatara kuroka thoko ni undu wa guthie gwetha nyeni cia o muthenya nigetha arugire andu irio fresh na kamukawa ni kambiriria gucika riu ni kambiriria kumenyeka ni agia favor koguo riu ni arabatara kuroka rucini tene ni undu wa guthie kwambiriria oko ni manyeni ugakiroka thoko ni tuge ta ruiru ukaroka thoko ya ruiru ugatwara kana oko ni kuria thika ugathie ukaroka thoko nigetha oko ya indo fresh ni uri habatara gutherukia indo ta ndengu iria irekirio muthenya ucio tondu ririkia cia kuruga cia kurara githeri ni uri batara gutherukia githeri akira muthuri wake riu ri niĩ wĩra nĩ etha mũndũ ũngĩ tondu wĩra no ekatia ni uranema nĩ tondu gũkĩra gũkũ gwa gũkĩra atĩ ndĩrokĩra thaa 10 ngathiĩ mũkawa-inĩ rĩ niĩ nĩ ndĩraremwo na tondu nginya rĩrĩa ndĩraikaraga gũkũ mũciĩ no tũrarĩaga rĩ na no oimĩte no horo wa rĩrĩ na kwenda gũikara mũciĩ mũthuri wake nĩ tondu wa gũkĩmwenda rĩ nĩ tuge ũguo nĩ kũmwenda rĩ wendo rĩ na ndĩrenda rĩrĩ one rĩgĩkatara mũthikĩrĩria ini akikiuga ni sawa we katia we tigira mwanake ucio koragwo hau kacia-ini
na we ugicoke na guku mucii Yes. tukirore undu uri ungi tungika atia ungikika utangikorwo wiri wa gukira tene uguo Yes. na mutumia agikiuma magitiga wira ugithie mieri iri tatu mieri ina wisawa asa tawo ko ithe tiko hinga ri marahinga mwanake nake ni kuya kega muthuri ona uguo ri akiona handu ha hari it fries with whatever it has swallowed akeiga ekwendia ili yenya kwenye rugenda mu agetha muguri na kwenye tosi wadi ico wega ni mukawe akuina barabara yes na wina already customers na ni urendia na case already running kugo we no kana kwendereza na guthi na mbere na niguo na akiendia haya riu mbeca ithi agicoka iria cia muthuri iria akihuthirite na gwaka na ki no akihia hanini hatiaga mahia na mutumia riu ari haha mieri 3 mucii riu aikaraga uguo kiuga ni agwetha kaundu kangi angika riu kiundu muthuri akimwira atiriri ni ndirona hari atari wega ugikara haha weta njira tu kaundu kangi tu urenda kuigua ungihota gwika na muthuri wanga ni akiri mwega be muno makiria riu akimenya mutumia akiona atiriri he wira ukoragwo ho ukoragwo wi wa bata muno na nduri andu aingi uyu witagwo wa gukorwo we ati we ukarahingura wabici ati muthoni angenda muiritu wa wira ri ni aguka kugira muiritu ku ni aguka kugira muiritu ku tagwo mabiru acio biuro ucio akira muthuri atiri wira ucio ndubataraga capital ni tondu bata ni ukorwo na handu wabici bata ni karubu no na ite na kametha na handu ngikia riu fairo na handu ngikia fairo nigetha muiritu wothe ukauga muiritu wothe urenda wira ri agoka kamwitia kibande na details cia thimo na next of kin na sivo wako wao ukaurira sivo wako kama assistant chief kana assistant wa sivo kamurira ona kana muze wa nyumba 10 wakimuria kana ni akiwe mundu ucio kanio kaine muthuri akiona nanga iyo no idea njega kana iyo cio rafata guthie thaa igiri kuko kiona ona mwana wake ndaretiga gwa rucini rwate exactly rwatene kiona ni hega kiuga ni sawa riu ucio agiuka magigithie ningio gataoni ni oroka riku agethia agethaga nyumba kangi aikiriha deposit na ki na kametha ga gwithora gukiandikira na tundiroa agifanish kidogo na tuti hena tuti turia tungi tukiguragwo tuhana twa thibitari turia tukugura thibitari twakwenderia ndugu yani getha moka makona ni makundu kuu ni kuga wira ucio ngiwathira wiki imwe ri ni aremwo ningi ndonire mundu wa guka kuga ati ni arenda wira kwandikithia wira tundu kathoko na ikire riri marketing no araikara we araroka wabici akahingura wabici agacoka gaikarira giti ni urigite ni ucio ndu batara mundu maingi ni kuhingura na guikara ngeterera andu moke nigetha mauge ni marenda wira mona haria uguo njari house girls available riu andika hau uguo nja house girls wa Kim house girl available riu andika uguo riu wenda rakiroko rucine ni ngahurukire moke wiki imwe wiki igiri wiki ithatu ri akiona asa akiuga ithe Akimu wi kawira kau anga heri andu aria makome nako na riu nie ndirona riu ithe Akimu akamwira atiri ndumiririe wira wothe ni kumiriria ukiumiriria na gutie mundu ono mwe woka mundu na wokite omwe tu ri okire ndamwira ati akindigira details ciake hau no ndi ndona mundu akunja ni arenda mundu wa wira akirwo hi mundu ni ndagokaria na atumia tondu atumia nio mandikaga airitu ri na nio mamoi ri nigetha angikorwo na hena mundu uroritie wira ri akamwirira okeke akamurifa wabici athie mieri 3 ri kawira karia nako ri harigana hindi mieri 3 ndaumite neanite muiritu ono mwe no ari na bairo ni mokaga ni mambitie guka na makarehe matiga indo no gutiri mundu wathiite kuga ndenda muiritu waku wabici yaku maundu mangereke gwire ndikana mahitia maria mundu akire mwana ucio nake ri ucio kehingo thutha wa mieri 3 ni aremwo na riu ucio riu nyumba ndendirie muthe koguo ni aheire mbia iria
tondu we no ukirigwa atiriri ona ukirira mundu kumwirira na njira iriku ukumwirire hena rumwe hau uguo na ndina ite na metha we uke hau woe muiritu wa wira ukongeria ni ati ungikara cio riu biacara riu muthe araugaga riu iri ya mumanirie biu ri ni biacara ya mutumba tondu riu ni okire akimwira atiriri mutumba ri na uhoro wa ma online na kiri ni uriaga no urie na no uguteithie ucio no ndwabatara ndwina maundu maingi ndwina minoga muthe agithia getha mitumba nyamu cigwitwo mbiru akimugurira mbiru kwejaga kamera akimwira haha ona ndirabatara ati ona nyumba ona ki nie riu ndirabatara we ungurire ndoka ndahingura guku nyumba ri ndaciara thi ndahura mbica ndaikia mtandao-ini ri kana ndaingira live na gathimu gakwa uguo ndimenderia uguo makinyonaga iregiragwo haha ana mari araga live muthe akiona riu ino anga ni njegega tondu riu ri angikora arutira nyumba koguo ndirabatara gukira tene ndirari rent agithia akimugurira mbiru icigana inya muthuri ucio riahurira mahinu nyamu itagwo ki assorted nyamu ciitagwo assorted ugithii kugura kurio we ni uthia ukagura ukerwa ni kamera no ni uthia ugatumura ugakora ni jacket cia ciana theri tiuria ukwiragirira kana overall theri tondu riu ndungikiamba kuhingurirwo mbere nigetha mbone ni iria cia guthii wahingura hau niho menyaga niki ukuite riu uthia ukahingura ukamenya niki we wacemania na nguo njega ni hega wacemania na njoru no thina waku ugithii ukore ciothe ni nyatha hatire thina we umenye uria gwikana wendie mutumia witå rä nginya ena plani njega muno no riria atwikire indo ici nä cioka muciĩ o rimwe muthuri arigirwo atiriri na nä å ratå raga wä kå rä a mä tandao-inä wä kagä ra na å njä raga å rä å gekä ra mä tandao-inä rä ndaumire ekä rä te kä ndå agäkä ra rita rä mwe agacoka agakira ageterera nona status å rä thiaga agathire agacoka rä u eterire mundu amwire niyo ndagekirite Friday ndakihurite mbica nguo nyingi Friday no guti mundu wititie no ningekira ingi Friday no riu kai muico muthuri kiria ekire ri augire ni akinyire handu ukuringana uria araugaga ati we niwe ni amenyire ni watunite mutumia uyu tondu onaga kuruta wira kana aruta wira ri we mbeca iria atigaga no atigaga koguo riu arakiraga akauga atiriri thutha ni acokete akera mutumia ucio atiri riu ni ukubatara gwithukumira mbia ciaku nigetha riu no na nginya mongereire kana umenye ciina ruo nigetha umenye ciina ruo riu mutumia nake ri ni ucio ni akurire ucio athimirire akiona atiriri uguo ndiretagia igoka ri na eko ndirathii ngaikara hau ngaria hatirä rä ndingä toria rä u må thuri arakiraga koria atä rä rä gwä gå kinya ta hau rä mahä tia make nä marä kå acio no iguaga mä kä rwo atä rä rä na å cio ngä turia atumia ta acio må no nä o makoragwo nä botaga kidogo nä o matetaga må no kå rä guo mangä igua atä no kå ganwo 50-50 rä wä ra wa må thuri nä gå å cio nä wagä irwo mia kwa mia ciakwa nä cia njuä no thaka rä u ona nginya cia njuä no thaka å cio wothe rä må thuri å norauga no rekaga atä koguo rä u tondå rä u agå kä ruta mbeca kå narä må ciä rä u harä arakinyire akä mwä ra rä u tondå rä u nguo ciä haha mbä rå inya ciä haha na nä waremwo nä kwendia na icie kå ndå ciathire we nowe wakå rire akiuga atä må thuri å cio ndaramå tä kä ra kä a rä u akiuga atä ndaramå teithia we na ciana ciake matikå rä ra thä na hau akiuga we no nginya ambe acoka kwao nä getha må thuri ecirie å rä a gwä ka nake asa ucio ni athonge ona no go ndeugire amute ucio ni athonge ucio no ke ndagu muteithia ri utio ndonge muteithia wina wendi uhoti ni uraga utio ndonge muteithia thank you so much mitambo-ini ya Kameme Kayo kama ingeni